ira wa volleyball wa thukuru ya iretu wa Kwathanze kaunti-ini ya Machakos ni huretwo njeki-ini thirikari ya kaunti iyo mbere ya kuingira kiharo macindano-ini ma arutwo maria marathakirwo kaunti-ini ya Naikuru. Coach wa timu eno Justin Kigari augete airetu aya makoretwo magika wega mathako-ini amu mahotanite maita matano bitika-ini cia gitaru kia Afrika ya irathiro. Munini wa governor wa Machakos Francis Mwangangi aroria thirikari nene kuongerera kigena kiria kigayagirwo ruhonge ruu. Matarajio yetu ni makubwa, yani kufanya vyema na kuibuka washindi katika michuano ya kitaifa. Ingawa tunajua kwamba kuna kinyang'anyiro kweli, kuna upinzani mzito mwaka huu kwa sababu ya ile adhari imekuwa hapa na pale katika kujiandaa kujakuwa na tutakuwa na ule uwezo wa kujiandaa vyema sana, lakini nasema kwamba tunatarajia kwamba tutafanya vizuri na tutaweza pia kupatia wapinzani wetu upinzani mkubwa. It's like our culture katika mambo ya michezo kuwa na team ambao tunapeleka national na hata East Africa, na motivation ni kwamba we need to maintain that culture. Our culture as a school is a culture of sports. Of course, we are not ignoring sehemu zile zingine za masomo. And so that culture drives us to make sure that we retain that culture in this school. But again, also tumeona manufaa makubwa kwa wanafunzi wetu ambao wanaenda na wanashiriki kwa michezo. If we invest in sports and in those sports we also have external linkages out of this country will go far as far as growth in sport is concerned. Mathako make mabũrũri ma thukuru cia thekondarĩ nĩ mambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa marathakĩrwo mathukuru-inĩ matiganĩte. Mathako maya nĩmo makũruta timu iria ikarũgamĩrĩra Kenya mathako-inĩ ma thukuru cia thekondarĩ cia mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania. Mũikarĩri gĩtĩ wa mathako ma kĩbũrũri Kipchumba Mayo augĩte mathako maya magũthiĩ na mbere nginyagia mũthĩ wa kerĩ kiumia tũrorete. We have generally ball games this time round, term 2B. In term 1A, we had athletics, but now we are having ball games, majorly football, netball, handball, and racket games going on up to hockey, variously within various venues within this Nakuru region. Basically, the hosting venue is Nakuru Boys High School, together with Nakuru Girls, up to all the way to Jomo Kenyatta on this other side. Basically, these games began on Thursday. It is a 5 days event. We shall carry on up to Tuesday, and we have begun quite well with a number of activities beginning today on Friday. Most of the teams have up to two matches to play in every event, and it has begun quite successfully. Very well knowing that these games began after 2 years of suspension after COVID-19, and we have seen quite a lot of talent going around the various venues, and we thank God for that, and the Minister of Education for supporting this activity to come back after a long period of time. Na hau niho tũratihĩra mũtambuko witũ wa Inooro Thaa Ithatū. Na tugakena mũno tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mathaa maku. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa True Story. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩ mũthenya wa True Story, tũtirĩgaine kuma rĩrĩa tũkoretwo twĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ithurano. Nĩnjũĩ kũrĩ mwahũra thura mwena ũyũ ũngĩ, kũrĩ mwena ũrathuraga ũyũ ũngĩ. No macio mothe timo ma bata. Rĩu twĩ na thirikari ĩrĩa ĩrakĩrũgamĩrĩrwo nĩ president mũthure kwa ihinda-inĩ rĩrĩ, mũndũ gwĩtwo William Samoei Ruto, wena Rigathĩ wa Gachagua. Ũguo zoea president wako mapema. True Story itu mũthenya wa mũthĩ. Nĩ ha ũĩ hihi harĩ ũkora mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Nĩ ha wanaigua rĩngĩ kana o gũkũ Nairobi ũkamenya wagera hana wahota kũiywo kana no ũhĩngĩcwo? Niĩ rĩ tigana na fitina cia karo. Nĩ ha he kũhĩtithie. Rĩu rĩ niĩ mũhakwa personally ndanahũrĩrwo kĩraka Gĩthũrai. Gĩthũrai gĩa 44 kana 45? 45. Yeah.
Ngira kona tatona marundu ngeinuka. Na riu ando agithorai 45 ho Tondu gwathire atiriri. Kari we uma na rugano. Sore munene. Oh, ndukwenda kumenya rwakwa? Ni ndina rugano rwa githorai. Na ndana hingicirwo githorai gia 45 no ucio tiguo ndo wa bata. Njui andu agithorai ni andu erutiri wira muno no hatikiagaga kamuru kamwe twiri hari ugu hitu githokagia ritwa ria githorai. Ni handu hangi nguona ati he mundu urendeirio kana kahiti githorai. Arerwo atiri ngui etagwo Jama Jefard. Gathie kaanjia guthekera nyumba. Riu muiritu umwe na ni true story. Muiritu umwe ngomenya wega pio agathie kwa cousin yake. Athi kwa cousin yake agakioera mwana wa cousin yake nigetha akitagwo ate kumutindira na mwana. Atinde na mwana ni witagwo babysitting. Riu muiritu aikaraga mwena wa 44 githurai agathi mwena wa 45 akoya mwana karohera hau. Agathi akoya mwana wa cousin yake mwena wa githurai gia 45 riu agakira nake nigetha akire nake mwena wa githurai gia 44 na hau uguo nigetha agitinda na mwana wa cousin yake agithie wira. Riu mahitukite uguo na ni kurahingica no ni andu uguo ri muiritu akigwa kana kaje kumwa auntie ni kana kale ruta kwaria kimwa auntie hatu afia ure kugate kana kama hatu afia hanyita kamuria auntie hatu kikiuru owe ndeko tana tulikiria kama hatu afia magathi magakira hau ni hari fegi ya Equity hau mbere magathira he nduka njega muno ciendagia electronics hau mathi nayo kana kama auntie hatu afia itu akeciria kana no kororo no kone kindu kana ndikagurire na ndirike nona nyina ni no kumuteithia ndamuteithia riu kana gakinya kamwe wikuwa nasema hatu afia korora ri naki mwana ndari iratu kai thire go ndari ngofia thire go o haria mwana ugire hatu afia no arutirwo iratu mwana kuga viatu na kofia no ni kuruta kiruta akwari andu agithurai ya 45 hau round about John Kata hau akata ona kata ne ndimuigite hau akiyua thimu na ngukihoka ni hagirire riu nigetha tutike maundu macio maatu afia ungikaigua guo githurai ra mwana no ni njui maundu ni megucenjia na ti andu othe agithurai makiri o Tukiri ndoge kumathiria mugie na utuko mwega tucemanie muthenya wa rucio mohoro-ini maitu ma Inooro Thaa Ithatū no ugie na weekend njega mutaritu na njira cio koni Stanley Kenyanjui ni njitagwo Jabi Wanja igetwo Ken wa kuraya gwendithiririo utuko mwega raikara ngiri marokuragira we na family yaku na nguririkanie we mundu wa bata.